Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chania Thĩka, makiri ma arwaru kuma ng'ongo na ng'ongo makoretwo makiroka kuo guthondekwo mĩrimũ ngũrani ya maitho na matũ, angĩ magĩthĩnjwo na kũinũka matekũrĩha ona kĩ. Ngũrehete mwana aikarĩte na thĩna wa matũ makĩria ma mĩaka 5 na mĩaka 9 na akoretwo na thĩna wa matũ kũruta gĩko, na nĩndoka na nĩndona mandagĩtarĩ ega na nĩmathondekera mwana. Ũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa thĩna wa maitho, thĩna wakwa ũrarĩ mũnene, ũrarĩ wa gũthoma Biblia, na rĩu nĩndakena nĩ tondũ nĩndaheo macicio. Na shukuru sana kampuni ya Inoro TV kwa sababu kwa wakati mwingi mimi ninapendelea kuifuatilia, huwa wanafuatilia zizi mahali tunaenda, na nawashukuru kwa sababu huwa wanatoa taarifa sawa sawa. Ndagĩtarĩ a gĩkundi gĩkĩ gĩa Shri Jain Youth League makiuga mĩrimũ ĩmwe ĩrĩa ĩna Kenya no ĩgirĩrĩke korwo marĩa irio iria ciĩna kĩguni mĩĩrĩ-inĩ yao. Ũndũ wa mbere njuge kũrigĩrĩria mũrimũ wa cukari na wa pressure, na kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo ũgĩthiaga gũthimwo maita maingĩ, tondũ rĩu mũrimũ wa cukari tũkiuga wa kũnyita no nyue ndawa ndũkoragwo ũgĩkinya hau ha kũrwara mũrimũ wa cataract na maũndũ mangĩ ta ma kũrwara higo na maũndũ macio. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ nĩ mĩrĩre rĩu tugaga kũringana na ũrĩa ũrarĩa ũavoid irio iria cingĩtũmanĩra gũtũma ũgĩe na mũrimũ wa pressure na wa cukari, kũnyua cukari mũingĩ, kũrĩa a lot of carbohydrates and starch. We have had 2 cases which we have never done before. One was a small kid who had ears this way. We set it back. He is an 8-year-old kid from Makĩria. We had done it. Now he can grow properly. And there was one more which we have never seen before. There was a horn over here on the cheek coming out, which we removed. Atabania a mũbango ũyũ marĩ ngwatanĩro na kambuni ya Royal Media Services makiuga mena mũbango wa gwaka thibitarĩ ũkũrehe kĩhonia gĩa gũtũũra. We also have issues that we're seeing that we are not able to treat here, and that is something now that we really want to look at into trying to set up an eye hospital so that we can give better care in a more permanent way rather than doing the camps. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũkinya mũthia mũthenya wa rũciũ, rĩrĩ a Kenya morĩtio kũgacĩrithia mĩrĩre yao na nĩgetha kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩracũngĩrĩria thĩna wa maitho. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.